aria maregeire kuria kuri no gwati wa miyoro na matuika aikari kwiyumiria na njira nene kwa mukiro rigitani utari marihi mwena wa Juja kurumirira maroro ma mugomo wa marigitari. Ni tariki ithatu mweri ni wa gatano mwaka ni wa 2024 kunyita ugeni thiini wa Inoro miaraho ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria ni ati aikari a gicagi gia Kaloleni tauni-ini ya Moro ni mambiririe guthama kuma micini yao kurumirira kuna kwa rui rwa Molo na kwerekeria mai o nginyagia micini yao utuku wa gukia umuthi. Makiria ma family 20 iraire heho-ini thutha wa nyumba ciao kwarahirwo. Na riu tunyitanire na mwandiki witu wa mohoro niwe Sam Njuguna ari itura-ini riu atumenyithie uria maundu maikaire. Ngatho cia mwanya muno na ni motu watariria hurite kambe itura-ini ria Kaloleni na kuria kwa ihinda riri ati aikari gicagi-ini giki kwa ihinda riri ni guthama marathama kumana na muiro wa mai no ria ugikirikitie gukinya thiini wa micii yao kumana na mbura nene iria githiete na mbere na gukiura kwa ihinda riri. Na kwa ihinda riri ni ati mai magikirikitie gukorwo magikiingirite nginyagia nyumba-ini ciao. Na nigetha tukorwo tugikigua maingi megie aikari atukorwo tukinyitana na aikari eri thiini wa gicagi giki na matutaririe kumana na muiro wa mai uria ukimakorete. Nyindo twambina ritwa no gitutaririe iguru rigie umuthenya umuthe twambina ritwa ha marito makwa njitagwo Beth Wangui kana nyina Adani. Nie ndi muikari wa itura riri ria Kaloleni. Tuokire haha kuma mwaka wa 2008 hindi ya clashes na reke njuge kuma hindi yo tuokire ni tukoretwo tugithinio ni mai makoragwo haha rui-ini rwa borithi. No riu ni tukenete kuona ati Ngai no atumite andu a wendi mwega matuike kuigua ikaya ritu. Tunyitane na muikari ungi nake agitutaririe iguru rigie muiro hire maundu matari atia micini yanyu twambina ritwa ha marito njitagwo David Munio na ke njuge ni turithinetie muno ni mai maya ni tondu mai ma ni mokire mathaa makuma thaa 8 uguo no ngumenyaga thaa 10 niguo ngumenyaga ni tondu o taguo raigua ngiuga ni ndikomaga nduraga njukiraga utuku na ni njuikaine muno thiini wa itura riri na thaa ici ni maroria atiriri na tondu ithaa gitauni wathie ni uri turinyitagirira thiini wa itura riri reke njuge ni wega muno ndauga tondu thiini wa itura riri tutureta tugietwo ni mai maya guo turathamane he mundu tuhete ha uikaro hanini riu ni ho twathi thaa ici nigetha tukione uteithio ni tondu ni maha mucii tutie no uteithio tondu ana ngitonya guothe kuihurite mai ciana ni gacoka thukuru Jumatatu murona ati riu horo-ini wa thukuru ithuĩ turona ciana ta cikare mukomba muthenya ucio ni tondu ana haria twathie uguo turikanitie indo tugikira rori ona ndie kana ne indo imwe ni cigukorwo cikioneka koguo ni nguhoya tu rumwe na aikari thiini wa itura riri ria Kaloleni. Na kwa ihinda riri ni ati aikari mai korwo magithama nigetha gugietha mwigitio kumana na muiro wa mbura na iria githiete na mbere na gukiura. Tuguthi na mbere na gukimathira mwirori wa ceceni Inoro TV mangi maingi tuguthi na mbere na tukimumenyithagia handu-ini ha Inoro TV kuma gicagi-ini kia Kaloleni Moro kaunti ya Nakuru. Ni njitagwo Sam Njuguna. Na tukiuma mwena ucio wa Moro tuthi imwe kwa imwe nginyagia mwena wa Naivasha kuria aikari a matura matiganite moritio matikagie na haho iguru rigie uhotekeku wa gutuika kwa demu iri itura-ini iria mwega mwena wa Kinungi. Ene damu ici ni mambiririe kuonoria mai toria meritwo ni ruhonge rwa mai rwa Warma. Thengio muno Wambui wa Macharia ni ndirakwamukira imwe kwa imwe kuma itura ria Mwega na guku ni sub location ya Maraigushu location ya Kinungi na ni wodi ya Naivasha ya irathiro. No toria urona thutha wakwa ni ati guku mihango ya urimi ni wekoragwo igitafanio na njira nene na aikari ni undu wa gutafania urimi na ni undu wa kwenda kwiigira mai ma muthithu ni menjete demu kana thiranga. Amwe makenja demu na angi magathondeka thiranga cia kuiga mai. Na kumana na mutino uria urakihanikire guku gicigo kia ubunge kia Naivasha mwena wa mai mahiu, riu aikari aya Wambui ngumenyithia ati ni mambiriirie mihango ya kuonoria thiranga iria maigite mai
nacio kana na imwe ndemu nĩ tondũ aikari amwe nĩ marakiuga nĩ makĩrĩ ũgwati-inĩ kana nĩ marekwĩra no makorwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ituĩka rĩngĩ rĩa maĩ. Na mũhũri mbica witũ no nyende atuonie tũrũgamĩte mũciĩ kwa mũtumia ũretwo Esther kũrĩa athondekete thiranga ya kũiga maĩ ma kũrĩma, na o ta ũrĩa mũhũri mbica witũ aratuonia nĩ atĩ thiranga ĩno ya maĩ athondekete ya kũiga maĩ, o ta ũguo ũrona nĩ atĩ thiranga ĩno maĩ mayo rĩu makinyĩte nuthu, nĩ tondũ kuma mũthenya wa ira nĩ maraheirwo notithi kana nĩ marerirwo mambĩrĩrie kuonoria maĩ maya nĩ ũndũ wa ũgwati hihi kana gwĩthema o mũbango-inĩ wa gwĩthema ũgwati hihi ũngĩgĩkora aikari arĩa marĩ matũra marĩa ũrona kũrĩa mwena wakwa kana kũrĩa thutha marĩa nĩ matũra ma taũni ya Naivasha. Na Wambui ndagĩka ĩmwe tu tũkorwo tũkĩaranĩria na mũruti ũmwe wa wĩra thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na agĩtũtarĩria hihi maraheirwo notithi ĩhana atĩa na kana hihi thiranga ici menjete kana ndemu ici mathondekete ikĩrĩ kana irĩ na ũgwati wa gũkorwo igĩkinyĩria mũikari wa Naivasha maĩ. Na no ũkuhĩrĩrie hanini na ũgĩtwĩre marĩtwa maku, gũtwambĩrĩria na marĩtwa maku, no twĩre mũraheirwo kana nĩ mũhetwo notithi na nũ ũramũheire notithi na notithi ĩyo hihi ĩrauga atĩa? Nĩguo kũnyitĩra. Thengio mũno, njĩtaga marĩtwa makwa njĩtagwo Maina. Toguo mwatarĩrio gũkũ nĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ farm manager na ngoretwo gũkũ kwa ihinda rĩa mĩaka ta ĩrĩ ũguo, na ta rĩu ũguo muona mũgĩtarĩria ũhoro wa ciranga ĩno ya kana ndemu ĩno yaha, nĩ tũrahetwo notice nĩ andũ a Water Resources Management nĩ mararĩ gũkũ na maragĩũka na marona ũrĩa gũthondeketwo, na ũguo mũrona maĩ maya ũguo mahana haha tũrutaga ndemu ĩngĩ haha mwena wa mũhuro mwena wa kĩanda, haha mũrona tũrũgamĩte nĩho twĩkagĩra maĩ, twamekĩra tũkamaruta na ngirabiti magĩthiaga mũgũnda, no rĩu nĩ tũraheirwo notice kuma mũthenya wa ira tũrerwo tũgerie kũpunguza maĩ macio macoke thĩ hanini, na ũguo toguo mwatarĩrio ona mũngĩrora nĩ mũkuona kwĩna mĩkarara ya maĩ no tũraruta na no tũgithiĩte na mbere na gũkĩmaruta. Thengio mũno. Hihi no ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, maĩ maya rĩ ũrĩa mũthondekete rĩ hararĩ na ũgwati wa maĩ maya gũkorwo makiuna kana gũkorwo magĩkora mũikari wa Naivasha in case mangĩrakorirwo nĩ mekũihũra? Aca tondũ maya maĩ mwena wa rũgongo maya nĩ gwĩkĩra twĩkĩraga, ũguo matirĩ na handũ maĩ maraingĩra ma maria, maĩ marĩa maraingĩra nĩ marĩa tũhũraga, no hatirĩ maĩ maumaga na handũ hangĩ makĩingĩra ndemu-inĩ ĩno. Thengio mũno. Mwĩroreri wa Inooro TV na Wambui wa Macharia, hihi no twaranĩrie na mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe MCA wa itũra rĩrĩ etagwo Stanley Karanja, na agĩtũtarĩrie kana erĩre mũikari wa gĩcigo kĩa Naivasha kana wa matũra marĩa makĩrĩ thutha wakwa ma Naivasha irathĩro ũndũ ũmwe na Naivasha taũni kana arĩ ũgwati-inĩ wa gũgĩkorwo nĩ maĩ maya kũngĩkinya atĩ no maihũre na maune. Mheshimiwa, kuhĩrĩria ũgĩtwĩre mũikari wa Naivasha nĩ agĩrĩire kũigua arĩ hatĩka-inĩ? Niĩ marĩtwa njĩtagwo Karanja, nĩ MCA wa itũra rĩrĩ, na tũkĩte gũkũ twĩna nginya andũ a maĩ, mainjinia, mawaziri, cibũ na nginya batha wa itũra rĩrĩ twĩ gũkũ, na tũkire tondũ nĩ gũkoretwo na hahũ ũrakoretwo ndemu ici nĩ ithatũ. He ndemu gũkũ gwĩtagwo kwa Esther, ena ndemu igĩrĩ, ena ndemu ihaha ĩrĩa ĩkĩraga maĩ ma rũĩ magacoka makaima, agacoka akahũra maĩ mau akarehe rĩu he reserve ĩno, nigetha reserve ĩno ĩkahũra ĩka-spread ĩkaruta nayo ya ngirigaca. Rĩu nĩ tũkire gũkũ nginya na cibũ nigetha tũhote kũrora, tondũ wiki ĩno ĩrathirire no tũratũmanĩte ndemu cia Naivasha ici tondũ ciĩ kĩrĩma igũrũ cirorwo, na ĩno nĩ ĩraroretwo na marerwo ĩno matige gwĩkĩra maĩ, na tondũ maĩ mararĩ maingĩ marerwo marute, na ũngĩrora mĩkururo ĩyo rĩ nĩ ũkuona nĩ mageretie kũreduce maĩ marĩa mararĩ kuo magaikaikũrũka. Rĩu ndemu ĩrĩa tũgererete tũrenda gũthiĩ kũrora rĩ nĩ ĩno andũ maraiga nĩ ya bamĩrĩ ya Kenyatta, nĩyo tũrorete, no ĩno nĩ tuona hatirĩ na cause of alarm tondũ maĩ ma rũgongo nĩ magwĩkĩrwo, maĩ ma kĩanda the intake ĩrĩa ĩratonya is equal to the outtake. Twarora tuona there is no cause of alarm mũgũnda-inĩ ũyũ wa mũtumia ũyũ wĩtagwo Esther. Hihi maĩ maya monoria rĩ marathiĩ kũ kana maramatwara kũ? Maĩ maya marĩkia kuonorio ngwĩciria nĩwona marathiĩ ũguo na bara magatonya kũu kwa mũthuri ũcio wĩtagwo Buka, magaikũrũka na karavati makagera kwa mheshimiwa wĩtagwo Virginia magathiĩ iria-inĩ. Ũngĩrora haha nĩ ũkuona twĩkĩrĩma igũrũ na iria nĩ rĩo rĩrĩa, koguo maĩ maya maikũrũkaga ũguo, maikũrũka na bara magatonya mũkuru magathiĩ kumĩrĩra
o iria-inĩ ya Naivasha. Koguo niguo makoretwo makigera. Thank you Muhesh. Hihi force ĩrĩa maĩ maya maraikũrũka nayo rĩ ihana atĩa kĩringithanio na korwo maĩ maya nĩ maraihũrire na marauna? Tondũ matirĩ na force nene, tondũ maĩ ma gũkũ rĩ maimĩte mũkuru ũyũ ũrona rũĩ rũrũ makaima Nyandarua, nĩ gũkũ ithuĩ maĩ ma Nyandarua maikũrũka haha nĩmo mau makagera haha magaikũrũka magathiĩ iria. Mwena ũyũ ũngĩ makagera mũkuru ũrĩa wĩ harĩa wĩtagwo Nyamamithi, namo makagera ũguo makagera haha Virginia handũ gataraca karakuirwo, na hau makagera hau magaikũrũka iria-inĩ. Koguo maĩ marĩa ithuĩ tũreka atĩ tondũ mbura nĩ nene gũkũ guothe, ona ũngĩrora nĩ ũkuona maĩ maya tondũ wa force matirĩ na force yo nene, no nĩwona nĩ ũndũ wa maĩ ma Nyandarua ona barabara citũ haha rĩ ĩno tũmĩtaga ya Kĩnũngi gũthiĩ Maraigushu, no nayo nĩ thiangu, no rĩu nĩ maĩ marĩa maraima Nyandarua no ti marĩa maraima demu, tondũ demu maĩ marĩa maratonya nĩ controlled, na maĩ marĩa maroka demu ya igũrũ nĩ magũpampwo. Koguo rĩ tũtirona twĩna danger, na nĩ ngwĩra andũ nginya kwa Virginia matige kũmaka. Chief always haha nĩ ararora na twĩna sub chief wa Maraigushu twĩnake na twĩna father. Koguo tũraikara tũkĩroraga because turarĩ na waruma nĩwe ararutire that directive maĩ mau magũithagũithio. Thengio muno ucio ni muheshimiwa kana MCA wa itura ria gicigo kia kana ward ya Naivasha ya irathiro agitariria muikari wa guku ati ndakaigue ari na hahu ni tondu mai maya ni mambiririe kuonorio. Twaima haha wa Mbui ngumenyithia ati ni tugukorwo tugicera damu-ini ingi ya mundu kiumbe, na demu iyo ni iri ekoretwo igithiururuka nenda-ini cia ukinyaniria kuma utuku wa gukia umuthi, na ni tuguthie kurora maundu uria maikarite mwena ucio, na ukenyamukira kuma guku itura ria Mwega guku ni Maraigushu gicigo kia ubunge kia Naivasha kaunti-ini ya Naikuru. Nie njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Nĩ ngatho Ani Ngigĩ nĩ tondu wa wĩra mwega ukoretwo ukiruta mwena ucio wa Naivasha. Na rĩu tugithie na mbere nĩ ati kũrĩ ona mũhatĩkano mũnene wa ngari barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret thutha wa gĩcigo gĩa barabara ĩyo kũhingwo mwena wa Timboroa. Maabitha a KENHA moete ikinya rĩu thutha wa barabara ĩyo gũtigwo ĩcuhĩte, na nĩ thutha wa karabati na tĩri gũthererio nĩ maĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ atwarithia a ngari arĩa marahũthĩra barabara ĩyo. Aikari a Timboroa marauga nĩ hathara ĩngĩarigĩrĩirio korwo cuma iria cianyitĩrĩire karabati ĩyo itiairwo, na rĩu makũria thirikari ĩgathike mĩtaratara ya gũtigĩrĩra barabara ĩyo nĩ yathondekwo mbere ya mĩhang'o ya ũkui ĩcokereirie. Hii culvert ilikuwa imefungika, ilikuwa imeziba. Sasa kwa sababu ya wingi wa maji, yale maji wakati ililowesha pale ikafungua, sababu ya unyevu ikafungua na ikaweza kubomoa na ikabeba hiyo mchanga na maji kaenda. Watu ambao wananunua scrap hapa ndio wamefanya hiyo jambo likaweza kuchangia, kwa sababu hiyo karabati ilikuwa na mabati, ikakuja wenye scrap wakakuja wakabomoa, wakauza hiyo, vijana wakakuja wakabomoa, wakaiba hiyo mabati ya scrap na wakaweza kuipima. Sasa barabara ikawa hasa iko na shida. Tunaomba serikali kama inaweza harakisha ikuje itutengeneze juu magari zimefungikana pale, zimekuwa na jam pale. Sasa maendeleo iko pore pore hapa hivi. Mwaka ũmwe kuma President William Ruto aruguria waki wa barabara ya Ndũnyũ Njerũ mwena wa Kinangofu ũgũthiĩ Matuki Fĩfĩri. Onjoria taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ makoretwo magĩtara hathara kumana na mũtaro mũnene ũrĩa wenjirwo barabara-inĩ ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie taũni-inĩ ĩyo gũkorwo ũrĩ mũhĩnga wa ũkui wa ngari kuma barabara ya Engineer Olkarau. Gĩkundi kĩmwe gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ kiugĩte namba nene ya biacara nĩ icokete thĩ kũrũmĩrĩra kũrũgama kwa waki wa barabara ĩyo. Tariki 6 mweri wa kana mwaka muhituku niguo mutongoria wa bururi aruguririe mihang'o ya gwaka barabara ya kuma Ndũnyũ Njerũ nginya itura ria kwa Matũ. Ende waki wa barabara iyo ugicoka kurugama thutha wa ihinda inini, mitaro iria yenjirwo taũni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ ikihotomia ukui, migendere na hamwe na biashara. Ile 30 kilometers tulijenga kutoka Kapteni mpaka kwa Matũ ilichukua miaka 5, lakini hii kutoka hapa Ndũnyũ Njerũ mpaka ifike kwa Matũ another 30 kilometers, hiyo barabara mimi nataka ichukue miezi 10 peke yake. In the next 10 months nitarudi hapa kuanzisha hii barabara ikiwa imekamilika.
Tunaelewana jameni? Riu wonjoria wa taoni ya Ndonyo Njeru urorete guthinikana amu mutaro uria wenjirwo gatagati ga taoni yo utigite wonjoria haceke kuona aguri na aigithia makoretwo magithema taoni yo na guthie taoni ya engineer. Alafu akiheana executive order farafareno irike na mieri 10 no thutha wa president guthie mundu uria waheirwo kandarathi ajiire kuhanyirira farafareno na thutha ucio thutha muhinyi akira matiga akieheria agitiga farafara eno injoru ukira uria yari na kuringana na uthuthuria uria ithuĩ twĩkĩte twĩ Public Eye Kenya ironania nĩ kũrĩ njangiri cinja wa thirikari maranyitanĩra na angĩ me thĩinĩ wa thirikari nĩguo mahotomie mibango ya maendeleo ĩrĩa ĩranjĩrĩirio nĩ rais tondu uria tuonete korore wiho wa gwaka farafara eno nduri no tiganu no tukorore tuonete wa gutwenderia fertilizer fake. Biacara imwe nĩ cirĩkĩtie kũhingwo, andũ aingĩ makorwo nĩ mĩeke ya mawĩra na komborithia a nyũmba cia biacara magatigwo matarĩ mbeca. Onjoria arĩa meyũmĩtie makiuga matikoretwo makiona umithio wa thithino yao. Nĩtagũthirĩkia mathirĩkirie president magĩũka magĩcimbũrania gũkũ magĩcoka magĩtiga kũhang'ĩte igũrũ biacara gũkũ ndĩrahũrĩka nduka nĩ tũhingĩte nyingĩ mũno ta mabucĩrĩ maingĩ marĩ gũkũ nĩ mahingirwo ona ta mundu ina maguta gũkũ ndanyuaga. Ngirora ha thutha wakwa nginya biacara iria ihare igũrũ guthie ho mũhũri wa biacara nĩ ahingũrire mũrango nĩ arĩrĩha nyũmba yene nĩ arĩtio irio muciĩ no ndarĩ mundu roka kumugurira tondu gutire mundu umaga na nja tauni ĩngĩ akaingĩra tondu gutire matatu ĩretĩkĩra kũingĩra gutire mundu rauma gĩcagi tondu gutire undu mangĩhota gukinya gũkũ riu kuramaanisha o arĩa me matuka-inĩ mendanĩrie o enyewe kwa wenyewe. Amwe a arĩa moete ngombo nĩguo kũrurumũkia biacara ciao maumanĩtie na gũthiĩ rĩũrĩro magĩtigĩra indo ciao kũhũrĩrwo ngengere rĩu makĩũria president gũtigĩrĩra waki wa barabara ĩyo nĩ wacokereria nĩguo itũra rĩa Ndonyo Njeru rĩcokie riri. Tukona ni kuri arhuri biashara ingi moete roni na riu ni mathiete mabiconi magitigira giconoko kiria mekuona indo ciao cikihurirwo ngengere tondu kuria kwenjirwo mitaro gwatigire gwatinangio kinya miberethi ya mai iria tukanaga nginya na mai ma kioro riu koguo kinya mirimu ni turerigirira ni kumirira muno guku Ndonyo Njeru tondu ni kuru biu. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure. Tugithie na mbere na icio ciĩgiĩ wonjoria ahũri biacara thoko-inĩ ya Marimanti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi nĩ mangathĩirie kũrĩha igoti kũrĩ thirikari ya kaunti kũrũmĩrĩra gũkanjwo gwa kandarathi ya waki wa thoko ĩyo. Ahũri biacara aya makoretwo magĩtitimũrana na maabitha a kũngania igoti a thirikari ya Tharaka Nithi makiuga matikũrĩha marĩhi o mothe nginyagia rĩrĩa kandarathi ya waki wa thoko ĩyo ũkanĩrĩrwo. Maratetia wagi wa motungata matiganĩte marĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra. Waki wa thoko ino urabangĩirwo shilingi milioni 350. Ile kitu inanishangaza kutoka saa ni saa 7 inaelekea watu wetu hawajafanya biashara. Watu wamekuja kupiganiwa asubuhi, watu wengine wamevunjwa miguu kwa sababu ya watu ya county council. Nauliza gavana, wakati tulikuwa tunamchagua atume watu ya county council wakuja kutupiga demo biashara wa Marimanti. Na ingarete Marimanti over 20 years. Na niyo kulingana na ratha kwa kokara mwangana ande kutotha kwa kuendelea. Ande bara bathuretwo abajeta kutunyanyasa. Bagitubora into bila twena byo. Batyo mind kwera ira twena cio. Bareja kuribia ushuri na lazima. Na bakibora gantu. Neke na itwariwe twakira thoko. Bathinga thoko yetu yatwike tiakwa. Na twauga na ati tondu tutikwakira thoko. Tutiri okoti. Mbangane na tukakira thoko. Na ulisanga bana hivi. Wakati alikuja kuomba kura, alituambia hapa maji tatiririka, soko tajenga na mulisa kwa esima kubwa sana, hiyo maji kwa. Ruhonge rwa urathi wa riera rugite mbura ino no iguthie na mbere. Kuri uguo Minister wa ugitiri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩaheanĩte mũkana wa mathaa 24 ma arĩa marĩ icigo-inĩ iria irĩ ũgwati-inĩ gũthama na angĩ kwĩmenyerera, kwaga ũguo nĩ megũthamio kĩa hinya. Mamwe ma matũra marĩa andũ morĩtio gũthama nĩ matũra marĩa mangĩgomerwo nĩ matuĩka kũrĩa kũrĩ na ndemu cikirie kũiyũra cirĩ cia thirikari kana cia andũ kĩũmbe arĩa marĩ hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ oro ũndũ ũmwe na njĩra-inĩ cia maĩ. Ihinda-inĩ o rĩu
aria makuhiriirie ndemu ici kaunti-inĩ itiganĩte nĩ marutĩirwo mũkana gũthama. Kaunti-inĩ ya Kiambu, aria maikaraga hakuhĩ na ndemu ya Brookside Gisheha Farm na kũrĩa kũrĩ na marima ma kware matiganĩirio onao nĩ merĩtwo marĩ ũgwati-inĩ. Kaunti-inĩ ya Embu, aria marĩ hakuhĩ na ndemu ya Kiambere, Gatumberi, Kĩndaruma na Gĩtarũ nĩ morĩtio gũthama. Kaunti-inĩ ya Nyandarua, onayo ndĩtigĩtwo na thutha kuona aria marĩ hakuhĩ na ndemu ya Kamande, Ndũrũri, Kĩnyonga, Karengithi no morĩtio gũkorwo magĩthama. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aria maikaraga hakuhĩ na ndemu ya Kĩũnyũ, Kamwenja, Kaheho, Rũndũmwe na Warũrũ Kanja onao nĩ morĩtio kũgĩa na ũmenyereri. Kaunti-inĩ ya Murang'a, aria maikaraga hakuhĩ na ndemu ya Ndaka-inĩ na Profesa Kagwanja Rũndũmwe na Mathioya morĩtio gũthama na ndemu ici mbĩtie kuna. Ndeto ĩno igĩthiaga na mbere, thirikari nĩ yugĩte nĩ heanĩte hema cia kwĩyũa mbura makĩria ma 115 kũrĩ ethari mbura 27,586 thĩinĩ wa kaunti 19 gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ministry ĩno ya ũgitĩri wa thĩinĩ, nginyanagia na rĩu andũ arĩa makuĩte nĩ 210, arĩa magurarĩte nĩ 125, arĩa mataroneka nĩ 90, thukuru nacio iria ithũkangĩtio nĩ 1,967, na arĩa othe mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ magĩkinyĩra andũ 196,296. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Tugakihoka Kenya nĩ magũkorwo makĩoya mũkana ũcio na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Na rĩu thutha wa riboti ya Ikua wa Boshi tũgũkorwo tũgĩkĩria oro hanini, no nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu tũkũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie. Nĩ ngatho tũgakũnyita ũgeni rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Rĩrĩ mũgomo wa arigitani ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, Akenya maroya kanya o gothe kareyumĩria ga gwetha ũtungata wa ũrigitani kũrĩ na mbeca kana gũtarĩ. Ũkĩte thutha wa thukuru wa University wa Zitek ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa PCA Kikuyu, Christine Blind Mission na thirikari ya kaunti ya Kiambu gũtabania ũtungata wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi wodi-inĩ ya Juja, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, kaunti-inĩ ya Nairobi. Kaunti-inĩ ya Kiambu, mwandĩki witũ wa mohoro Maina wa Kĩharani atũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ mũgomo wa arigitani ũrathiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, makĩria ma arwaru 1,000 magomanĩte thukuru wa University wa Zitek gũcaria ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũtabanĩtio nĩ thukuru ĩno ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa PCA Kikuyu, gĩkundi gĩa kũrora thĩna wa maitho gĩa Christian Blind Mission hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu. Na kũringana na ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩonaga ũrĩa wananchi marenda ũteithio rĩ, tũrahofu nĩ tũkũrĩrĩhaga o every month tũkarehe gĩkundi ta gĩkĩ gĩgoka gũteithia rũrĩrĩ. Afitha wa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Juja Anne Mwangi augĩte arwaru nĩ mekĩtwo screening na makarigitwo gũkũ arĩa marĩ na thĩna wa maitho magĩthondekwo na makaheo macicio hatarĩ marĩhi. Ũngĩkora mũndũ arahũthĩra thimũ kahinda kanene mũno rĩ, maitho maku nĩ magũthiĩ nĩ magĩaga na thĩna, ũgakora ũtheri ũcio wa kĩrĩa wa thimũ kana rĩngĩ computer kana laptop iria mũrahũthĩra nĩ cira affect ũtheri ũcio ũka affect maitho maku, na ũgakora macũngĩrĩrio nĩ ũgakinya handũ ũkaremwo. Nĩ tuonete ona hena andũ ũkora mũndũ nĩ agũthiĩ handũ akerwo ĩgakinyĩra handũ akerwo no mũhaka athĩnjwo maitho macio. Oho Mwangi augĩte arwaru aingĩ arĩa marĩ na thĩna wa maitho humanĩte na ũnyi wa njoi cia ibango, ũhũthĩri wa thimũ kana macini ta laptop kwa ihinda iraya, akĩmoria kũnyihia ũtheri wa macini rĩrĩa maracihũthĩra kwa ihinda iraya. Waikara ta ndagĩka cigana ũna ũkeheria maitho maku thimũ-inĩ kana computer-inĩ like 20 seconds ũgeka kĩrĩa ũkehera thimũ-inĩ kana computer-inĩ yaku. Alternatively nĩ kũrĩ andũ no mũhaka mahũthĩre thimũ icio tondũ nĩcio marutaga wĩra nacio, nĩ kũrĩ macicio maheanagwo ma ũtheri makũgitĩra maitho mako kumana no ũtheri ũcio. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Zitek Arisi Njũgũna orĩtie thirikari kunanĩra njũng'wa na arigitani nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mũgomo wa arigitani ũrĩa ũrathiĩ na mbere, kuona Akenya aingĩ matirĩ na ũhoti wa gũcaria ũtungata wa ũrigitani kũrĩ thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Tunajua sana watu kwa jamii wana shida nyingi. Unajua kwa mahitaji lazima kwanza ukule na ushinde.
ndio hata ukumbuke kwenda hospitali. So watu tunaonelea kwa wananchi wengi hawananga pesa pengine ya kwenda hospitali, hata hawana hiyo consultation. Wengine hawafikiri shida ya macho ni shida inaweza kuwa kubwa sana, so wanakaa tu na maugonjwa, afya yao inaenda kudhoofika, macho yao yanaendelea yakipotea. Hida maria turathiuruka matura-ini ta ndagitari igomete kwina challenge nyingi muno, tondu riria wathie kuo ringi he mundu uma murwaru murimu utangihota guthondeka, riu ona ungimwandikira rifaro athie thibitari ni arathie thibitari no athie thibitari ringi akaga guteithĩkia tondu gutire ndagitari. Moyo naguo ni tugita gutwatiriria tondu tuhota guthie private hospitals, ni tuhota gukorwo tugithinika, twina aciari me muci marenda guteithio, twina andu itu na twina thina, twina ciana, riu turahoya madagitari matuike akora kugoma ringi nigetha thikane macugurikire mahote guka gututeithia twina mbere na muturire. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Maina wa Kihara. General Charles Kahariri nioete mihitwa gutwika munene wa mbirarũ cia bũrũri, makioya mihitwa ĩno thingira-inĩ wa iregi marĩ na munini wake Lieutenant General John Omenda na maafitha angĩ ana ũtongoria-inĩ wa ngathĩ ya igũrũ rũhonge-inĩ rũrũ. President William Ruto orĩtie maafitha aya gũtungata bũrũri gũtarĩ na mũthutũkanio o ta ũrĩa mihitwa ĩno ĩmathĩte thutha wa kũiyũkia wabici njerũ. Rũhonge rwa mbirarũ rũtanyĩtwo kũnyitanĩra na honge ingĩ cia ũgitĩri mĩhang'o-inĩ ya gũthaitĩra aria mahutĩtio nĩ mũiyũro. Mwandĩki witũ wa mohoro Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharirie riboti ĩno. Kiroko kia Jumaa thingira-inĩ wa iregi igongona-inĩ rĩa kũgumba thũmbĩ ũtongoria mwerũ rũhonge-inĩ rwa mbirarũ, General Charles Kahariri nĩoete mĩhĩtwa ya gũtuĩka mũnene wa mbirarũ. I, Charles Mreu Kahariri, Chief of the Kenya Defence Forces, do swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya and to the President as Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces, that I will obey, preserve, protect and defend this Constitution of Kenya and all laws of the Republic. So help me God. Igongona rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ President William Ruto. In the exercise of the functions entrusted to me, I will be at all times and to the best of my ability respect, uphold, preserve, protect and defend the Constitution. Lieutenant General John Omenda nake nĩoete mĩhĩtwa ya gũtuĩka mũnini wa General Kahariri. Major General Fatma Ahmed agĩtuĩka komanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ, nake Major General Paul Otieno atuĩka komanda mwerũ wa mbirarũ cia maĩ-inĩ. That I will diligently serve the people and the Republic of Kenya without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. And obey all laws, orders, regulations, directions, and instructions concerning the Kenya Defence Forces. So help me God. President Ruto orĩtie ũtongoria mwerũ wa mbirarũ gũtungatĩra bũrũri gũtarĩ na mũthutũkanio kũringana na mĩhĩtwa ĩrĩa woete. The appointment that you have been given and the mandate and assignment that has been bestowed on you is to serve the Republic and the people of Kenya. Ruto oigĩte nĩ ibinda wathi mwerũ wa mbirarũ wa kũrirũkia bendera ya bũrũri na gũtwarithia na mbere ngumo ya kũgacĩrithia ũgitĩri na kwĩbeana. None of you has been appointed to serve your communities, regions, faiths, or any other partisan pursuit. Your mandate, your responsibility, your assignment is to the people of Kenya. Maobitha aya a mbirarũ moingĩrĩte wabici-inĩ njerũ rĩrĩ mĩena ya bũrũri ĩgũmĩirwo nĩ mũiyũro, rũhonge rwa mbirarũ rũkĩũrio kũnyitanĩra na honge ingĩ cia wathani gũtwarithia mĩbango ya kũbonokia arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro. We will be asking the KDF to roll out
its capabilities to support other agencies in dealing with the situation we have in the country at the moment. Geribotera Inoro TV, Jetago Mase, Wadia wa Murithi. Ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika yoremi kũhĩtũkĩra ũtaaramu wa kĩrĩu nĩ ambĩrĩirie meharĩrĩria maikĩrĩka rĩa gatatũ rĩa kĩgomano gĩa kwarĩrĩria ũrĩa arĩmi mangĩthondeka mbeca nyingaingĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ ataaramu a ikĩro itiganĩte ũrĩmi-inĩ maugĩte atĩ kĩgomano gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kumbũrania ona gũthinga mathenya marĩa macũngĩrĩirie mũrĩmi akorwo agĩita thithino yake hatarĩ umithio wĩna kĩene na gĩgatabanio mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũkĩte. It is now time for us in Africa to make sure that we produce mostly for Africans. We may have access for the rest of the world, but we have to remember, let us produce primarily for Africans. And let us make sure that the farmers are prosperous. If we don't make farmers prosperous, in many ways, we would have failed. There may be failures from the agricultural, the United Nations, the donors, because when the funds are donated for this purpose, like for the ponds and all that, there is not much follow-up, and the ponds dry in the next, as soon as they are done, they dry. So a bit of supervision from the donors, a bit of supervision from the government, and the policy makers must be involved so that they can give directions as to what the farmers need to do. I can tell you for sure we've been in this sector and it is not as risky as it has been put. Because as long as the farmer is able to do what we call the agri-business, they are farming for agriculture, and then they are able to have the right partners who work with them to ensure that they're able to farm in an agricultural, in a business way, then they are there to succeed. In case there are issues to do with risk where the rainfall is not there, I want to confirm insurance policies are there to help pay up some of these facilities. Gikundi kia atumia kuma mwena wa Londo Kilani Kajiado ya ithũĩro nĩ mamũkĩrĩte mbũri makĩria maigana rĩmwe ciaria kuma kũrĩ gikundi kia Wendi Mwega nĩguo kũmahũra njeki thutha wa gũtũngio hathara ya mahiũ mao gũkua nĩ kumana na wagi wa mbura gwa kahinda karaya. Oho atumia aya nĩ morĩtio gwĩcũrania na kwambĩrĩria tabarĩra cia wonjoria nĩguo kũmatirithia mahinda-inĩ maritũ marĩa mangĩcũngĩrĩrio nĩ ũcenjia wa rĩera. Waithira wa Ndwati arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ya kaunti iria ciacũngĩrĩirio hathara nĩ wagi wa mbura gwa kahinda karaya na makĩria mahiũ gũkua nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Kulikuwa na kiangazi mbaya sana ambaye ilifagia kabisa ng'ombe, mbuzi na watu walibaki kabisa wakiwa maskini. Na kuona ndũrĩrĩ nyingĩ mwena ũyũ mwĩtirio wacio nĩ mahiũ nĩ ciatũngirio hathara nene. Na nĩguo kũmaũra mũrigo ũyũ wa hathara gĩkundi kĩa Action Aid kuma mwena ũyũ nĩ gĩtugĩte atumia na mbũri cia iria makĩria maigana rĩmwe nĩguo kũmahotithia gũkinyũkia makinya ma wonjoria rĩrĩ kwĩna ũingĩ wa irio cia mahiũ. Has changed. It is item that the women contribute to the overall development of the community and at the family level. So by giving them goats today, we are saying that women also can contribute to the economic development of the family. Wamama wameathirika kwa sababu mara mingi utapata wanategemea maziwa. Wakati wanauza maziwa wanapata pesa kidogo ili ya kununua chumvi, sukari ama pia ya kujikimu. So hii restocking itakuja kuwasaidia kwa sababu hule hakuwa na mbusa yeye amepata. Maugete mbũri cicire no hoti wa gwĩtiria matĩna matiganĩte ma ũcenjia wa rĩera ũndũ ũrĩa ũkũhotithia atumia aya gũcokereria riri wa mahiũ mao otana hau kabere. Itaenda na iongezeke kwa jamii na tupate tena mbusi zingine kwa sababu itasana kwa sababu ni mbusi za kike. Atumia ya oho ni makenereire ikinya rĩrĩ makiuga nĩ maorwo mũrigo wa kurera nginyagia ciana ciao. Sasa nikapata maziwa ndio nimpatie ule mtoto mdogo niko nayo. Sasa tulali njaa. Gerifotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa ni Waithira wa Ndwati.
Aikari a nyumba iria ciarahirwo ni mai mwena wa Uthiru na angi aria maraikaraga nyumba-ini imwe iria iranjiriirie kuinama itura-ini ria Kiambu kaunti-ini ya Kiambu ni mathamitio niguo kweherio ugwati-ini. Ihinda-ini o riu mihango ya gutema mitaro ya gutwara mai maya ma mwaraho ni yambiriirie. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti-ini ya Kiambu niwe Charles Gikuga wa Kariuki ena riboti ino makiria. Akombori 150 aria maraikaraga gicagi-ini gia Gituamba Uthiru na kuria cikaro ciao ciraingirire mai na kwaraha ni mathamitio niguo kweherera ugwati riri atongoria hamwe na honge cia kuramata na kunyabara miako maretha njira cia uria mai maya megutherera niguo maume nyumba-ini ici kuma na 87 kore iguru mokete uguo athi. So this is where they are coming to actually be able to converge at least tuonete ni njira ya mai kuma tene na gutire hindi kwaraha mai no niguo kiri andu magiaka njira ya mai na ni tondu riu ithuĩ ni twagite hinya ni murona uria tuhinyirirekeire ni mai maya ni turahoya thirikari itikire kuingirira yoke nigetha ituhingurire njira ino ya mai. Kuringana na MCA wa Uthiru Eric Ndung'u, thirikari ya kaunti ya Kiambu ni gomithanetie honge cia waki wa manyumba na aramati a barabara kura niguo gwetha kihonia kia mwaraho uyu kuona muingi ukoretwo ukiorota aki a barabara ni kuonereria mai ma mbura migunda-ini yao. Na ni twahota guthie na njira ya mai o uria yambitie kuma itura ria 87 twoka tuikurukite uguo na Gakovu twaingira Gituamba na ni twaingira micii-ini yothe na migunda yothe kugeria kuona njira ya mai na ni twahota kuiguithania maundu maria tugwika ma narua na maria tugwika ma long term niguo uhoro uyu ndukanagumire andu aitu hindi ingi. Andu angi makiria ma 50 nao ni mathitwo guthama urio kumana na kuinama na kuhorokera kwa nyumba imwe iria maraikaraga itura-ini ria Kiambu Kiambu. Ya kwamba kutoka hapa sasa kwenda mbele hili jengo mpaka tupate ripoti na suluhisho ambalo litakuwa la kutuambia hii ndio mwelekeo kwa sasa hivi. Maagizo ni kwamba kila mtu yeyote ambaye amekuwa naishi hapa kwenye hili jengo anafaa ahame mara moja. Kuringana na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi, mwene nyumba ino egweterera nginya riria anyabari a miako mekurikia guthurima wagiriru wa miako ino niguo maheo rutha na mwerekera wa ikinya riria rigutacukio. Tumekubaliana, hata mimi nimeangalia na tukaona ya kwamba ili jengo la pande hii upande wangu wa kushoto liko na hitilafu, kwa vile ukiangalia kwenye zile pillars zake zote mingi zimeanza kuingia ndani ya mchanga na kunaonekana cracks kulingana na mahali imeshikana na hiyo nyumba ingine na hii. Gukiri uguo Wamatangi akiuga ruhonge rwa guthara mogwati Kiambu ruikarite ruri cemba matura-ini maria mandikithitio kugumirwo ni muiyuro wa mai niguo guthara na guteithia aria mangikora hatika-ini. Sisi kama serikali tutakuwa na suluhisho ambayo tunaweza kuwaza pamoja na nyinyi, ndio tuulizane tutasaidiana namna gani, ndio mwenye anatoka hapa kama unaenda pahali pengine kutafuta ni jinsi gani tunaweza kukushikilia kidogo wakati unajaribu kujiokoa maisha yako na kuokoa maisha ya watoto. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nĩ ngatho Gikuga nĩ tondu wa riboti mwiroreri wa Inoro TV ririkana hau kabere nĩ tũgũkũmenyithĩtie mĩhango ya thirikari ya gũthamia andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ wa mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Njambi Wanjaũ ũrĩa wambĩte kambĩ kũrĩa Mũkuru kwa Ruben atũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Njambi, angĩkorwo nĩ ũranjigua nĩ ũguonete hau kabere ugikira mbica cia andu magikihurwo na ndogo nduru, hino ututaririe niki kirathie na mbere mwena ucio.
Thengio muno mundu gwitwo Wambui wa Macharia tugwikwo mwena wa Mukuru kwa Ruben guku ni kaunti-ini ya Nairobi kuria aikari mwena uyu marokire kumomorerwo nyumba ciao hamwe na biacara ciao niguo mathengio hakuhi na rũĩ rũrĩa rumite mwena wa Ngong'u makirikana ati kuria maraikana kana kuria mararutira biacara kuri hatikaini ya gukorwo gugikuo ni kiguo kana hatikaini ya gukorwo gukihoboka na muhuri wakwa wa mbica korona etikire gukuonia uria mabati makoretwo makimomorwo guku nyumba cia andu ni hindi aikari matigane marageria kuhonokia indo ciao iria itigarite thutha wa gukorwo makimomorerwo maabitha a borithi marokire gukinya guku rucini rwa tene mathaini ma thainya ma rucini na andu manjiriria kumomorerwo nyumba ciao kwa ihinda riri aikari marageria kuhonokia mabati na mbao na matigari ma kuria maretaga mucii no gukinyiria ngina riu kuringana na aikari aria nini turikitie kwaraniria nao matire maramenya kuria megukorwo magithamira kana matire maronerio ithamiro ringi riria mangihota guthie ni thirikari na kwa ihinda riri no gweterera metereire ona gutuika umomori undu ri urarikirira maabitha no marathie na mbere na kumomora magithiaga na mbere na kwira aikari mehere hakuhi na rũĩ rũu kuona no akorwo ari hathara muno tondu rũĩ rũu rũrorete kuna miena ya ruo kana hũgũrũrũ cia ruo na korwo no njitĩkĩrie Wambui no tũranĩrie na mũikari ũmwe wa gũkũ Mukuru kwa Ruben ũrĩa ũkorirwo akĩhutio nĩ ũmomorio mũthenya wa rũcinĩ. Njĩtagwo Rose Wanjirũ na ũmomorio wambĩrĩirie kĩndũ thaa 4 na tũtiuma awĩa kana nĩtũramomorerwo na rĩu tũtiramenya kũrĩa tũngĩthiĩ twĩna ciana tũtirĩ kĩndũ nĩkuo tũrutagĩra wĩra ona nĩtũtukanĩrwo tũrarigwo rĩu ũrĩa tũngĩka. Nĩ mũrakoretwo mũkĩmenya nĩ mũkũroka kũmomorerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Tũtirarĩ awĩa tũtiramenyaga. Gũkinyĩria rĩu hena rũhonge ruothe rwa thirikari rũrĩkĩtie kwaranĩria na inyuĩ? Aca gũtirĩ. Na nĩ mũkoretwo mũkĩrwo kũrĩa mũgũcoka gũthamĩra thutha ũyũ? Ona tũtiĩrĩtwo. Ona tũtierwo ona atĩa kana atĩa tondu no kũmomorerwo tũmomoreirwo na gũtirĩ na government body yarĩtie ũndũ o wothe. Koguo kwa ihinda rĩrĩ no gweterera mwetereire? No gweterera twetereire na nĩ ta gũtukire rĩu tũtiramenya nĩ nakũ tondu tũtiĩ kũrĩa tũngĩthiĩ na tũtiĩkinya kira kĩndũ tũtirĩ nginya kĩndũ. Biacara nĩ tũthũkangĩirio gwa gũikara nĩ tũthũkangĩirio ona nĩ tũrarigwo rĩu ũrĩa tũgwĩka na tũkwambĩrĩria. Uguo niguo maundu maikarite guku mwena uyu wa Mukuru kwa Ruben Wambui wa Macharia ni tuguthie na mbere na gukorwo turi maitho ma ceceni Inoro TV mwena uyu na ni tugukorwo tukimuhaririria riboti ndikadikiru mohoro-ini maitu ma matemo-ini maitu mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 nigetha tumurira maundu megariurite mwena uyu na angikorwo nduri na kiuria kingi Wambui gucokeria mwaro kuria mwena wa studio. Itana kurekereria Njambi angikorwo ni uranjigwa die kana hihi no ukorwo ugitwira kana ni waranĩirie na atongoria gicigo-ini kiu uhoro wigi umomorio ucio wa nyumba? Nĩ ngatho Njambi onokorwo nĩ twagikorwo tugikiuranwo kimitambo no tugakihoka ati ni ugikorwo ugitarĩria mwiroreri na njĩra ndikadikiru ciĩgiĩ uthamia wa andu kuria Mukuru kwa Ruben kuria toria Njambi aragitutarĩria ni ati aikari makirokire kumomorerwo nyumba ciao no nĩ aria maikaraga hakuhi na rũĩ na itanya ni gukorwo magikieherio hakuhi na itanya ni gukorwo magikieherio hakuhi na rũĩ rũu niguo gukimeheria ugwati-ini wa mai ma mũiyũro kurumirira mbura nene iria iragithie na mbere na kura na riu tugithie na mbere ni ati mũmbunge mwamure niwe Sabina Chege aroria ministry ya githomo kuongerera ona makiria ihinda ria kuhingura mathukuru akiaria mwena wa Keno hindi ya kuheana sheki ya milioni 3 kuri ciana iria ithomaga rungu rwa Sabina Chege Foundation. Sabina arauga kaba ciana cia ciurwo ni mathomo thiku nini no mioyo yao ihonoke handu ha macoke thukuru magumirwo ni mutino wa mũiyũro kana mĩiyũro ya kiguo kumana na mbura iria irathie na mbere na kura. Oho no akoria ministry ya githomo kwaga gucererwo hari kurekereria mbeca cia mathomo cia o mũrutwo iria ciĩkaine ta capitation toria gukoretwo na hau kabere. Umuthi tuka uklia mathire mothe tore na mamushukuru mashene tuete permanent thini wa foundation na shane mweshi form 4 form 3 mweshi schools special na nini me university na colleges na twacokere gaigatho tonto hota guklia mathire mothe na umuthi turuta shekishia around besha ta milioni 3 wakere juge hari ministry ya githomo no wega marekererie besha cia capitation tene tondu horo wa githomo ni priority
na term kana kalenda ya term ni koragwo i clear niguo na warimu itu no ngoro ni kimia kimwe thukuru tana hingũrwo capitation igakorwo ya release arimu makahota gũbanga cukuru makigũra irio makahariria ciana citu igithii thukuru makora ona oni meharĩrĩirie